Ndionete ũndũ ũngĩ wĩ cama gũkĩra ũyũ, wetagĩrĩra Ngai ũtangĩgũtĩria. Ndĩmwĩhokete ngagetha kũrĩ riũa, ngakinyĩrĩra gwĩtanio na tha ciake. Ndiũĩ kana mwaririkana ngĩmũiguithia, Ngai ũyũ gũtirĩ njĩra atangĩgerera. Ona korwo ndamwetereire na maithori, rĩu nĩandemekanĩirie gĩkeno ngoro. Na githĩ to ndamwĩraga ndingĩtũra, ngũyaga rwĩmbo rwa thĩna hĩndĩ ciothe. Wĩtĩkio wakwa he harĩa ndandĩte, na tondũ kwĩhoka Ngai ti kwĩhĩngĩca, rĩu nĩandemekanĩirie gĩkeno ngoro. Iromo ciakwa ciatuĩkĩte ta cia Hana, ndageragia kuoya maithori magaitĩka, ndageragia kwamba ndua no handũ hothe, ongĩgeria harĩa maũndũ mangĩagĩrĩra. Ndingĩhota kũriganĩrwo nĩ ũtukũ ũmwe, ndararĩte ngĩrĩra ngĩtara mĩitĩrĩro, ngĩigua mũgambo wa mwĩhoko waheherera, ndume cingimanaga mũno gũkirie gũkĩa. Na githĩ to ndamwĩraga ndingĩtũra, ngũyaga rwĩmbo rwa thĩna hĩndĩ ciothe. Wĩtĩkio wakwa he harĩa ndandĩte, na tondũ kwĩhoka Ngai ti kwĩhĩngĩca, rĩu nĩandemekanĩirie gĩkeno ngoro. Fahari Homes Kenya nĩ makũreheire Fahari Ridge Kithioko, Precious Garden Juja Farm na Achievers Garden Makutano ma Sagana. Broti cia 50 by 100 cirĩ kũndũ kũrakũra na ihenya. Broti ici cirĩ hakuhĩ na rami, macukuru, maĩ na thitima cirĩ kuo. Na nĩkĩo Tuesday tarĩki 28 kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, Ben Munana, Director Fahari Homes Kenya, anyitĩtwo ũgeni nĩ Mansai Mũnakata agakũmenyithia maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩgwatĩra broti yaku gũkũ gwa Fahari Homes Kenya. Nĩ haha mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Karibu, mirango itũ nĩ mĩhingũre. Karibuni nyote Petans. Ĩno nĩ campaign kuma Petans Driving School, kũrĩa wa register rĩu twĩna uchumi package, tũragũtuga na 15% discount harĩ combination ya driving na computer. Instructors aitũ mena ũjuthi wa mĩaka mĩingĩ, magakũbundithia ũgatuĩka a competent driver wĩna itĩo barabara. Oho tũrĩ na ladies package, kũrĩa akina dada marabundithio na ũbacĩrĩri mũnene mategũkũmwo, makagĩa na confidence barabara. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ. Tũcerere Nairobi Capital House, Ruaraka, Huruma, Dandora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, Ruai na Utawala. Thimũ nĩ 0721 328383. Kameme. Kameme kayo kamũingĩ na Kameme TV tũrakũrehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 Novemba, Paradise Gardens, Kiambu Road. Nyĩmbo citũ, irio citũ, wago witũ, mathaga maitũ. Tony Young Akũihũrĩre mataha ma njahi. Waithaka wa Jeni Akũihũrĩre mataha ma njũgũ. Kamoko Akũihũrĩre mataha ma minji. Muigai wa Njoroge Akũihũrĩre mataha ma njahi. John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kũingĩra nĩ 1500 na mũrĩ andũ atano nĩ ciringi 6000. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 826 star 80 hash. Ũka tũrũmanĩre mataha maitũ. Nĩ thaa 4:19. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya. Maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72. Kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ũrĩ fresh, ũrĩ mũtheũku, ũrurĩte na ũrĩ na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ũrĩ wothe ũrĩ na Sawa Lotion. Uncle, Oi. Ngoria kĩũria. Njori. Banana Banana rĩ, ĩtagwo banana nĩkĩ? Ah, kwarĩ na mũthũngũ wetagwo banana. Andũ rĩu makĩhĩtia. O ithuĩ tũkĩeheria na makaria ndĩciragia atĩ kũndũ kũu kwĩ marigũ. Kwaria mwanani ndiũĩ nĩ kuga atĩa, tũgathiĩ kũmenyera kũu. Nĩ panga. Tũkĩhingũra Quickmart ya banana. Mũikari wa banana na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩ gwaku nja ũkocemanie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma nja wa Quickmart Supermarket. Banana nĩ ũkanegererio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master, ũcoke ũtukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ J. Oho special appearance ya Gĩthuoman na Dada Sara. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Banana Town tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mutambo ukimenyithio nĩ Absa Agency Banking. Tũrĩ na makĩria ma agents 8,000 guothe bũrũri-inĩ gũkũhotithia we kwamũkĩra motungata ta kũrĩha rent, kũgũra token, kũrĩha fees, kũ-withdraw hamwe na motungata mangĩ maingĩ. Ndũgathĩnĩke rĩngĩ ũgĩteng'era bengi ĩtanahingwo nĩ amu motungata mothe ma bengi no mone hau nja na agent wa Absa. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Absa, your story matters. Absa is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme kayo kamoige. Ngoro yakwa yainamĩte Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirie ũkombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacabicũka. Njũgũna nĩkĩ wethikĩra ũũ? Waciũrika ndĩrakĩmenya ng'ombe ici ciakwa nĩkĩ ciĩkĩte citiraruta iria ona kĩ. Atĩrĩrĩ ngũrie ũciheaga cumbĩ ũrĩkũ? Kareke nyone. Haha nĩho thĩna waku ũrĩ. Rĩu nĩ cumbĩ ũrĩkũ we nawe? Wagaga kũgũra cumbĩ wa Vital Maziwa nĩkĩ? Na nĩguo ũteithagia ng'ombe cikongerera iria, cigetia nduma na ihenya, cigetiria mĩrimũ ĩyo na ikanyoroka. Ĩ ti mbeca kwaga ngagũraga o macumbĩ marĩa ndakorerera. Reke ngwĩre niĩ kuma ndamenya thiri ya cumbĩ wa Vital ndaugire ndigate mbeca ciakwa rĩngĩ ngĩgũra macumbĩ matarĩ na kũrĩa marĩ. Tũmĩra cumbĩ wa Vital Animal Health ũgacĩrithie ũrĩmi wa ng'ombe ciaku cia iria. Cumbĩ wa Vital wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria ingĩra rũrenda-inĩ www.vital.co.ke kana ũhũre 0791 610 000. Kameme wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kayo ka mũingĩ kayo gaku uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatie ndũgũ itũ makĩria nĩ tũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo kamoige. Kameme Weekender Friday ĩno yũkĩte tarĩki 31 Oktoba kwanjĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ. Bishop Michael Wanderi wa kanitha wa CFF Kiambu Town nĩaragwĩtĩra kesha nene mũno ya mahoya ma recovery and restoration. Nĩ ũtukũ wa kĩrathimo ũrĩa tũkagomana thĩinĩ wa hema nene kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town tũkĩhoera ciana citũ, biacara citũ ona ithuĩ ene. Nĩ ũgoka wĩ ũkoretwo ũkĩgera maũndũ-inĩ maritũ ta ma mĩrimũ, kwaga wĩra, kũgiginyana gũtarĩ na umithio mũtũrĩre-inĩ, ona we ũtunyĩtwo kĩhoto gĩaku. Nĩ Friday ĩno ya tarĩki 31 Oktoba thĩinĩ wa kesha nene mũno kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers thĩinĩ wa hema nene. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. Bado uko Katululu, wakati ni sasa wa kuingia digital. Neon Smarter 2 ni simu ya 4G ya kuaminika na nafuu kabisa kwa shilingi 2999 pekee. Harakisha before stocks last. Ukiwa na Neon Smarter 2, mambo ni rahisi zaidi. Nunua favorite apps au games kwenye Google Play kwa kutumia M-Pesa. Ni rahisi. Fungua Google Play Store app yako, kisha gusa picha profile. Chagua payments and subscriptions, alafu payment methods. Bonyeza add M-Pesa Express, alafu bonyeza enable. Usikose, pata Neon Smarter 2 leo kwa shilingi 2999 tu kwenye Safaricom shop au dealer aliye karibu nawe, alafu link M-Pesa yako na Google Play. Safaricom, maisha poa ni digital. Nĩ thaa inya na ndagĩka 25. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataa Festival 2.0. Mataa Festival Jumamothi mweri 8 Novemba, Kiambu Road, Paradise Gardens. Mambo itakuwa moto. Tony Young atũihũrĩre mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni atũihũrĩre mataha ma njogu, Kamoko Muigai wa Njoroge atũihũrĩre mataha ma minji, John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ Nitram, DJ Mo atũihũrĩre mataha ma ndũma, nake DJ Joe Mfalme atukanie mix ya mataha mau mothe. Nĩ mweri 8 Novemba, Paradise Gardens, Kiambu Road. Gũra tigiti waku kũgerera star 826 star 80 ha. Uncle, goria kioria. Jori. Banana re. Etagwo banana niki? Ah, kwai na muthungu wetagwo banana. Andu riu makehitia. Oh, ithuĩ tũkĩeheria na makaria ndeciragia atĩ kũndũ kũu kwĩ marigũ. Kwaria mwanani ndiũĩ nĩ kuga atĩa. Tũgathiĩ kũmenyera kũu. Nĩ panga. Tũkĩhingũra Quickmart ya banana. Mũikari wa banana na matũra marĩa marigicĩirie, gatano gaka twĩ gwaku nja ũkocemanie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma nja wa Quickmart Supermarket. Banana nĩ ũkanegererio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master, ũcoke ũtukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ J. Oho special appearance ya Gĩthuoman na Dada Sara. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Banana Town, tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Banana re. Etagwo banana niki? Ah, kwai na muthungu wetagwo banana. Andu riu makehitia. Oh, ithuĩ tũkĩeheria na makaria ndeciragia atĩ kũndũ kũu kwĩ marigũ. Kwaria mwanani ndiũĩ nĩ kuga atĩa. Tũgathiĩ kũmenyera kũu. Nĩ panga. Tũkĩhingũra Quickmart ya banana. Mũikari wa banana na matũra marĩa marigicĩirie, gatano gaka twĩ gwaku nja ũkocemanie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma nja wa Quickmart Supermarket. Banana nĩ ũkanegererio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master, ũcoke ũtukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ J. Oho special appearance ya Gĩthuoman na Dada Sara. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Banana Town, tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Kulingana na watho na mitaratara, the County Government of Kiambu Supplementary Number 1 Budget Estimate cia mwaka wa kĩgĩna 2025-2026 ĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ya Budget na Appropriation. Kamĩtĩ ĩno ya bunge ya Kiambu nĩ ĩkũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi marehe mawoni mao megiĩ supplementary budget ĩno. Mawoni maku no ũtũme kũrĩ Clerk, Kiambu County Assembly, PO Box 1492-00900 Kiambu, kana ũrehe Assembly Building Kiambu mbere ya gatano tarĩki 31 Oktoba mwaka ũyũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Kope ĩno ya budget estimate cia mwaka wa kĩgĩna 2025-2026 no mĩamũkĩre rũrenda-inĩ www.kiambuassembly.go.ke. Kameme Classified. Magongona manabangwo no rĩrĩ nĩ rĩa mwanya makĩria. Nĩ mathaa 15 ma kwambararia, gũthathaiya na kũgoca Ngai hamwe. Kameme FM, Kameme TV na K24 nĩ marakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Ngumo na Ũgoci Festival ĩrĩa ĩgakorwo Nibs College Gardens thutha wa Spa Mall Thika Road. Nĩ Saturday ya mweri 1 Novemba kuma thaa 6 cia mĩaraho. Rwĩmbo nĩ ũkaringithĩrio nĩ ND Gĩthuka, Shiro wa GP, Sameke, Paul Mwai, Stanley Kamurigo, Lois Kim na Gegi. mwega Gĩthima kĩa mana kĩa muoyo Gucoka Kugura tiketi yaku hihinya star 826 star 72 hash. Alibad ticket 1500. Duo ticket 2500. Na mwege kundi kia andũ atano 6500. Oho kwina VIP na VVIP ticket. Hokaga ũguo tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thengio Ngai ũrĩa ũndutĩte nĩ kũnene ma we ndũhana mũndũ woiga nĩ ũgũka nĩ ũkaga Ngai ũkaga o hĩndĩ ĩrĩa ndakinya mũico Ngai ngũigua ta ngũrĩra nĩkũiguaga ngoro-inĩ ndarora wendo ũyũ wa Ngai wakwa ũrĩa andutĩte na mana nĩ kũnene A very good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Bwana Yesu asifiwe. Tumukumie Yesu Kristo. Onene wa Yesu oroka, oroka na njĩra ya maitũ Maria. Niĩ nginyĩte mũico. Thank you so much. My Nyare. My darling Nyare, good morning. Haya, kayoyo, kayoyo. Niĩ nginyĩte mũico. 1, 2, 3, kamatai. Hey, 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 hey. Wow. Good morning. Ciana ciana hona. Wow. Ngai. Nĩ waikara raini ya mũciari. Wow. We, kaba gwĩtũma. Ata kũigua iboko. Muthoni once said. Muthoni once said. Teacher me. Muthoni one side. Ujaribu tena. Hiyo mic siwashi. Muthoni one side. Ndarigwo ndumira one side cia tene kana one side cia umuthi. Cia thaa ici. Chami. Go fast. Good morning. No, Muthoni one side. Try that at home. No, usinitishe data. Thank you guys for umuthi. Nĩ mwatheka. Ai. Mũndũ aingĩraga atukũranĩtie andũ. No rĩu rĩ. Amen. Mbiru iria ciĩ gũkũ rĩu nĩ thaa 5 na ndagĩka 40. Kũu nĩ kuga twĩna ndagĩka 20. Twĩna mbiru ĩngĩ nenge 142.12. Yes. Na ici tũtirĩ tũraciuga ciĩ haha mũtaranda. Na ũgakĩona kũrĩ andũ marakĩona nĩ gĩcuho. Rĩu mũndũ arĩũgĩa kana getagwo Kamuthoni agoka nako haha magathaka. Tambo. Ndakĩgeithagia andũ onake. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Amen. Igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Amen. Nĩ tondũ twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Wa kerĩ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa thikĩrĩria aitũ a Kameme kayũ ka mũingĩ Kenya na thĩ yothe handũ ya rũma. Thengio nĩ ũndũ wa kameme gaka. Ona thengio Ngai nĩ ũndũ wa biacara. Kũrĩ marararĩra matendetio na kĩbungo kana mbini. Tũtingĩcokia nĩ tũgũtindĩka na tũkanyiha mũno na tũtingĩenda kũhiana ta tũngĩ tũtũngĩ ng'ong'o ĩkũng'ung'ũrĩka no ĩndĩ tũgagĩcokia ngatho. Nĩ mũthenya wa the 28th of October 2025 tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. O mũndũ na ihinda rĩake kũrĩa waroka nawe ũtarĩ gwa kũroka ndũkamake onawe wĩ candidate ya irathimo cia Ngai. Amen. A very very good morning 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning silent listeners and diaspora. I love you so much. Thank you so much, Faith Washo. Oh yes, I just needed those love emoji. Thank you and thank you and thank you. Rimwe nĩ tũtuĩkaga ithuĩ tũrĩraga rĩ tũigua rĩmwe ũmũthĩ ndiraigua kũ dance ũmũthĩ mũndũ ndagoke raini yakwa na ndirĩ na ũru na mũndũ nĩ gũkorwo gũkũ nakuo nĩ tũtugutũkirwo mũno gũkũ nĩ tũthũcirwo mũno gũtiaga pressure mimi nĩ tũthũcirwo biũ no nĩ kwega na nĩ tũgũtindĩka nginya rĩrĩa cirĩhanda wega thaa 8 na tũgakiuga anywho such is life. Such is life. Yes, such is life. Ithaa rĩa mbere nĩ tũkũigua team master agũtwĩra atĩa. Ithaa rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa when death strikes at home, overcoming death of parents, spouses or kids. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Lydia Kahiga all the way from kũrĩa gwĩtagwo Kiambu Githũngũri atakuwa huku nĩgetha akorwo agĩtũhe ũhoro ũcio. Ĩyo nĩ therapy ya mũthemba mwega. A very good morning. Nĩ thengio Ngai twarana na ithuĩ umagara na ithuĩ tũkiumagara na tũgĩcoka ona tũtarĩ a kumagara twarana na ithuĩ na ũkorwo wĩ na ithuĩ na irathimo ciaku favor na gwĩtĩkĩrĩka nĩ ciaku tuohere mohia maitũ tondũ tũrĩ ehia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu macio na maingĩ twakũhoya na twagũthaitha ũtũigue. Amen. Unakaa smart. Amen. Good morning. Oh, thank you very much. Hey, hey. Ũyũ no wa Jose. Ũyũ no wa Jose. Wa Jose smart. Kiro nĩ ciaku. Kiro nĩ ciakwa. Wapi kelele wewe? Onde hurira ndebe. Oh, ah. Oh, tujasikia ukisema. Asante sana, you're looking very nice. Oh, thank you very much, baby T. Ara, mwega. Thank you. Eciria nĩ akĩiguĩte ihoya ritũ. Onakorwo no mweri ũyũ no ragĩthira Sunday. At least ũrathira Friday at least arũgame na jeshi kidogo kinyonyo anakaa vyema. Good morning Stacy wa digital. Good morning. Nĩngwendete mũno no please ndingĩkuonera even a minute ya gũcerebera. It's very very okay. Yes. We still have cash. Iganera, but you have a new shoe. Very good. Thank you so Finally much. You got the shoe size. Man. Samba. Wow. Yeah. Mukora 36. Mukoro ste unapata 36. Hata yura hakuna. Ni 37 tu ya Adrian. You're looking very nice. Thank you so much. And you too. And I know you're ready for today. Very ready. I am good. Yes, you're also looking very good in black. Thank. Yeah. I love it. I always tell you, these primary colors, they enhance your color and brings out the beauty. You are stunning. Ũkatuna kama ũkoragwo kana nduka ya Quickmart. Nĩgetha indo ici ciothe tũcigũre nduka-inĩ. Yes. Reke nyambie na nduka ya Quickmart. Kĩreke ngĩgũtware kũu. Ihenya ihenya. Quickmart Supermarket tũrathi marathon. Guys, are you ready for marathon? Quickmart Supermarket nĩ makoretwo magĩtheremia ũtungata wao wa supermarket guothe bũrũri-inĩ. Yes. Na nĩ tũgakorwo ithuĩ team Canjamũka na tũkanyihĩra Ngai mũno makĩria nĩ ũndũ wa Kameme gũkorwo tũgĩkũhingũrĩra rũhonge rwa the 63 branch. 63. 63 nä ithuä tå gakå ra na nä harä a barabara-inä ya banana road. Yes. Ũrorete banana ũhetũke Rwaka ũgĩthiĩ ũguo kunĩka mũcatho ũtanakinya banana, tutakuwa pale. Let me tell you my friend. Yes. Tutakuwa na discounts crazy, tutakuwa na shopping vouchers, tutakuwa na goodies, ma offers, tutakuwa na mwago, tutakuwa na karaiko, tutakuwa na Githuaman. Yes. 50-50. Dada Sarah ndĩrenda gũ confirm mathiko ma mami wa Joy nĩ marĩ. Yes. Ma wa Joy. Nĩgetha tũgayane wĩra ũcio. Stacy wa digital, T Master, Baby T, DJJ, tutakuweko. Guys, are you ready? Na tutigakĩhetũka hau ha Legacy Park. Ĩĩ, harĩa ha Eribu. Eribu wa Legacy. Yes. O hau buroti igĩrĩ kuma ha Legacy. Hau nĩho Quickmart Supermarket ĩrĩ na nĩ tũgakorwo tũkĩhingũra rũhonge rũu. Nĩ ndĩrenda gũgũtuga na shopping voucher ya 6300. 6300 na nĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, rũhonge rũrũ ndakũrorera rĩ, rũrũ tũratĩĩka gũthiĩ gũkahingũra twĩ ma guest vuhuna. Nĩ rwa kaigana. Tũma kũrĩ 20014 wanjĩtie na kiugo Quickmart. Tũkũrengereria wanjĩtie na kiugo Shell. Wanjĩtie na kiugo Quickmart. Sorry kanua. Haya, tũrĩe mũkorogo ũcio. Yes, nĩ tũrĩe mũkorogo. Mũtu ũcio wa Joy Millers Limited. Yes, ũrugĩtwo na Raha Premium ngano. Yes. Ũyũ nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Yes. Ũkoragwo wĩ multipurpose. Yes. Fortified baking flour. Very good. Multipurpose nĩ kuga no ũruge kĩndũ gĩothe gĩtũmagĩra ngano. Na ngano ĩyo nĩ cabaci, mandathi, mahamri, keki, mũgate, mũkorogo. Niĩ nĩ nyenda mũkorogo lakini isikue kubwa sana, kare kadonyiri. Yes. Kaimati, kagumu, ũkagũra kũrĩa ũgũgwĩtwo Quickmart Supermarket na mũtu ũcio wa Raha Premium ngano ũkagũra kwa Joy Millers Limited. Yes. Arĩa maratũma haha kũrĩa gwa Facebook. I think tuwapatie kesho, lakini sasa itabidi wametuma inbox juu hawawezi tuma namba zao za simu hapa kwa Facebook. Yes, yes. All right? Yes. Koguo hagathiĩ wega hau. Top Care maratwĩra atĩa na ihenya? Top Care nao mena ng'ũndũ iria njega mũno gũkũ mwena wa Joska, mwena wa Kangundo Road, mena kũrĩa Juja Farm maratũrĩra mĩgũnda mĩega mũno. Amba ũnyite namba ĩno ya Top Care Lands Kenya. 0708 000 999. 0708 000 999. Nĩngũka na ndeto makĩria ciĩgiĩ Top Care Lands Kenya. Very good. Joy Millers Limited nĩ mehotorete. Ndĩrehoka Friday Joy Millers merwo nĩ mũndũ mũgĩ. Yes. Nĩ manjĩrire nĩ ngakorwo na Raha Toto Uji na nĩ ngorwo tũngĩtangatha ũhoro ũcio mũingĩ. Onakorwo nĩ mbĩrũ ĩmwe Alex. Yes. Na David mwira Jackie wa kũrĩa kwa Joy Millers Limited mbĩrũ ĩmwe tũgaruga gacũrũ at least kau gatingĩtũtanga. Nĩ marakũrehera Raha Wimbi, Raha Family Uji, animal feeds ta pellets cia tũcaũ, crumbs starters. No mbere ĩyo mathaa maya nĩ wega nyambe ngũcokie kũrĩ ngano. Akorwo rĩu nĩ ũrenda rĩu mũkawa waku nĩ hĩndĩ mandathi maratararĩka. Yes. Na ũgatigia mandathi maingĩ na mũtu ũcio ndũragũtanga na kũma na kũmia kĩrĩa waruga. Cabaci ciaku, mandathi maku, mahamri, mĩkonye, donuts. Yes. Kĩndũ gĩothe. Fast mugeni kĩrabatara mũtu wa ngano. Mũtu ũcio ũgũre thĩinĩ wa supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe na nĩ ũgũkorwo ũgĩkena. Na ngera namba ĩyo ya Top Care. Yes, namba ya Top Care ni 0708 000 999. 0708 000 999 kana wekinye kũrĩa Roiro Greek Towers kũrĩa kana Rwai waranĩrie na Top Care. Avenues maratwĩra atĩa? Avenues no maratwĩra maheanaga ngombo. We ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũrĩmi na nĩ ũrenda ngombo ta ya Agri Credit Line, Agri Supplier Financing, Agri Buyer Financing na Stockist Financing. Avenues aya nĩo maraheana ngombo. Mũthenya kiumia gĩkĩ gĩothe mekũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, Kutus, Kĩmbĩmbĩ, Mũtithi, barabara ya Kutus Kagio, weyumĩrie ũcemanie nao magũtarĩrie makĩria megiĩ ngombo ici. Ningĩ no waranĩrie nao kũhĩtũkĩra namba yao ya WhatsApp nĩ 0795 021 243 0795 021 243. Mandĩkĩre through WhatsApp o rĩu waranĩrie na Avenues magũtarĩrie makĩria ciĩgiĩ ngombo ici ciao cia agri business. Kwa Keruba history ya nyota mko nayo hii kope, mko na hii kope ya nyota Mwaigithuita ya youth tutaangalia. Stacy, kuna ndege yeah. Ni plane ĩgũkuĩte andũ 12 yagwa ĩkumaga Kwale, walikuwa naenda Masai Mara. Oh no. Yagwa thaa ici and it said there are no survivors. Oh, but it's not confirmed. Oh my God. My God, my God, my God. Rĩu maũndũ mothe tugaga nĩ ma Ngai. Mothe nĩ make. Nĩ ũkoragwo na kalenda. Yes. Naweza fungua sekunde 2, dakika 5. Rĩu muoyo nĩ wa Ngai. Rĩu Ngai nĩ eke wendi wake. Amen. Indira kũrora kũrĩa kwa Ndeithi kwĩna mathiko mũthenya wa Thursday. Yes, yes, Mama Shem mũtumia wa Ngai nĩ ahurũkĩte, mathiko nĩ Thursday. Kũrĩa gũgwĩtwo kwa wa rĩtwa rĩu nĩ rĩora, nĩ ngũririkana. LNT nĩ macani mara ũranjia mũthenya waku na mahenjam. Yes, LN Premium Tea. Maya nĩ mathani mathondekeirwo gũkũ macani sorry. Hey. Mathondeke Lucky Jones, please ndũkanjie na ithuĩ ũmũthĩ ona ithuĩ tũhiana o tawe, please. Ndũkagerie kwaria ũhoro wa mbiru. Yes. LNT nĩ macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Makũrĩtio ti gũthondekwo. I mean gũkũrio na gũthondekwo. Gũkũrio na gũthĩo. Gũthondekwo rĩ nĩ ti kama nyungu. Kana gũthondekwo njuĩrĩ kana nyũmba. Nema ni gũkũrio na lakini understand your bonta. Yeah. Mamangu ni mkao. Wangu ni mwembu. Mchangano mchangano. LNT. Yes. Mena sachet ya kuma 15 grams, 25 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams na 500 grams. Tangawizi ni ginger na pure mashani. Ni uko magora kũrĩa kwa mũthuri wĩtagwo Samwa Samwest Distributors. Ni uko igera Vasho Flames, Friendly 5, Ecomart. Ni tũratanya nĩ makũingĩra Eastmart, megwa Kanini, mekwa Jamaa Supermarkets, me kũndũ gũgwĩtwo Fairmart Supermarket, wa Kamotho, mũndũ ũgwĩtwo ABC Stores. Nĩ woete macani maya sweetheart nĩ ũndũ wa andũ a Karatina. Nduka ĩyo na ĩ hau hanyu nja ũkagũra macani ma LNT. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ. Yes. LNT. Finally. Ũkĩreherwo nĩ LNT. Ati leo mnakaa kuchanganyikiwa. Kwani jana kuliendaje? Unfortunately, no. No way. Right kabisa. Yeah. Ndio kidogo uamini sisi hatuchanganyikiwa na hatuchanganyikiwi. Na wacha kuturushia Dinda Diana. Yes. Wacha kuturushia spirit ya mbona leo tuko down, hatuko down. Na hatujawahi. Wewe ni wewe uko down. Salimika mahali popote ulipo. Opposite. Right. Mimi leo nimekuandalia cinema. Yeah. Cinema yenyewe nimetoa kwa kitabu ambacho kinaitwa Kutenga and Other Stories. Moja kwa moja ndani ya cinema. Kutenga and Other Stories. Pale ndani tunachukua one of the stories. Inaitwa Elbagon City. Tunamuona sinema ikianza pale, tunamuona mkuu wa majeshi Akiwa na masinari wake wanaingia kwenye helikopta mawengeng mawengweng mayakuza. Hawa ndio wake wa karibu, kipenda zaidi hawa ndio maadvisor majangilidosi na majangilidosi wote. Kumbuka hawa wamepiga kambi kule Elbagon, wameenda kwanza ili waangalie NIS nchi inakaa namna gani. Mkuu wa majeshi ana land pamoja na masinari wake kule Elbagon. Elbagon ukipenda zaidi, mtazamaji msikilizaji, yoekaine tawarupaga. Hawawezi sema Elbagon analanda ka kidogo tunamuona pale akisalimiana na watu, anasalimiana, anaongea mingi, kisha anachukua microphone. Wololo yaye makosa. Ukipenda zaidi, Elbagon iko kaunti ya Nakuru. Iko na population ya watu 20,000 peke. Na hii Nakuru ni city. Ni city. Nakuru yenyewe ni city. Kidogo ukipenda zaidi, mkuu wa majeshi akiongezwa ama akisaraundiwa na majangilidosi AKA Mafala. AKA Mafala akashika microphone. Wololo yaye. Kumbuka kila wakati akishika microphone makosa. Justice for microphone. Akishika microphone kila mtu ako zile za woi guy atasema nini? Akashika microphone akaongea mingi kisha akafikiwa. Kidogo tunamuona akisema muko salama kabisa. Mafala. Sigino inatumwa kwa kichwa yake anasema mafala. Vile nimeangalia hii inchi, nataka kusema ya kwamba in 2 years nataka kufanya Elbagon ikue capital city ya Nakuru City. Na watu wanashangilia. Mafala. Mafala wanashangilia. Nduru za kuaminika zinasema. In those 2 years, kumbuka Warufaga inajulikana sana na punda. Na population ni 20,000. 20,000 only ni actually Denderu. Mashaba. Denderu is bigger than Elbagon. Kikuyu is a city actually. Actually, yes. Yes, yes, yes. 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 Even Nyahururu is a city. Yes. Meru is a city. Yes. Kiambu is a city. Yes. And bypass where men sleep drinking is a city. Hallelujah. Amina. Elbagon sasa itakuwa city. Wanasema hizo punda zote za Warufaga Italiro. Kama Elbagon itakuwa city within 2 years, ni kumaanisha punda zote zitakuwa Mercedes Benz. Wheelbarrow zote za Elbagon zitakuwa malimosin. Masaba zote zitakuwa Airbnb. Viosk zote zitakuwa wholesales. Sasa cinema. Tukiendelea ndani ya cinema, bado tukiwa pale pale. Mkiwa wima. Bado tukiwa wima kwenyewe pale Elbagon. Akasema ya kwamba sasa makosha, hakuna kuleta vitanda tena kutoka nchi za nje. Akakaa chini na maadvisor wake na wakasema ni vizuri sasa tukate miti. Wololo yaye. Ile mabilioni tumeweka, tumetenga ya climate change. Climate change starts with you. Panda kwako. Na Na sio tafadhali, alisema you have ordered. Now you can start logging the forest. Logging ni kukatakata miti. Mambo ya kuimport sofa set, kiti na kitanda tumekataa. Yeah, local manufacturing is good. Yeah. But now what would happen? Yeah. Now that is it. So tunasema hatuna la kusema. Kama hukuwa na kazi, nunua power saw. Kama hakuna kuimport, then tuache kuexport polisi wetu Haiti. Yes. Kama watu wakae na vitu zao. Tumaikare na indo ciao. Tumare mara importa gari. No, it's good. Local manufacturers A1. Yes, yes, yes. No, tutiga gũkĩ-export. Ĩĩ tutiga gũgĩtinda tũgĩtwara borithi karũire mĩtitũ ĩngĩ. Tũkarenga itũ tũkamatwara. Were city. Matwara Warubaga. Warubaga city. Coming soon. Kinyonyo. Nitarejea na other stories kwa kitabu cha kutenga with and other stories. Lakini miti cha. Yes. Basi asisahau mashini ya chapo basi. Ipeleke Warubaga. Ama ikae tu tao. Ũkĩmenio nĩ KCB Bank Assurance. Nĩ tũĩ maũndũ megiĩ insurance nĩ maritũhaga mũno, no KCB Bank Assurance ĩgakũhũthĩria maũndũ maya kuona atĩ no wamũkĩre cover ta life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ũkĩmamũkĩra handũ hamwe hatarĩ kũgiĩka. Aranĩria na KCB Bank Assurance ũmũthĩ kũgerera 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rwa KCB ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩgitĩra indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Viongozi wengi ni watu tu wa bwerere, manga manga tu kelele, sarakasi, sijui masugo, sijui kasongo nini, one time. Ujinga mtupu. Siasa no siekwe gutena irumi, no siekwe gutena uchochezi. Tunataka serikali tuhakikishie kwamba Bob Njagi na Nicholas Oyo wapo hai kwa sasa. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na kazi mtaani, ũici wa mananathi gũtiarĩ na wa reduced almost to zero. No rĩu kazi mtaani ningĩ yathira-rĩ, anake aningĩ makĩrekio bara nĩ thirikari. Ũndũ wĩna hinya, wĩna magũrũ, wĩna moko, Ngai nĩamũhete indo ciothe, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta wĩra ta ũcio. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ũkĩreherwo nĩ Kaluma. Gĩthagathago kũroka thitĩnji-inĩ ya Kiambu na mũingĩ wa mũkorwe kwĩyakĩra ndaraca makiuga atongoria nĩ mamatiganĩirie. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5 nĩ riũa rĩhanda kĩongo gatagatĩ na mĩhonia ya atumia arĩa mekĩo kwambĩrĩria kuonekana. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Nĩ kuma na ndũgamano kĩroko kĩa ũmũthĩ thitĩnji nene ya ũkuui wa ngari cia mũingĩ cia Matara na Tikagi gatagatĩ-inĩ ka aruti wĩra ngari ici, maobitha a borithi oro ũndũ ũmwe na thigari cia kanjo arĩa mekwĩrĩkanĩte marokire kũhinga rĩingĩrĩro rĩa ngari ici. Ũhoro makĩria ugĩte ngari icio irendwo ciehere na nĩguo kũhe mweke onjoria a thoko ya Kangangi ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũmomorwo ĩtanyĩtwo gwakwo nĩ thirikari nene. Niĩ njĩtagwo Jacob Ng'ang'a Icangai, ngoragwo nũgamĩrĩire Kiambu stage manager ũkui wa ngari. Ũmũthĩ thaa 11 rĩ, tũgĩũka kũhingũra wĩra tũkorire kanjũ gũkũ na thigari na mĩtĩ ya macembe. Matwĩra no nginya tũthame, no nginya twehere haha. Na ithuĩ twaiga ndũngĩamũkĩra mũndũ kĩroko ũmwĩre athame atoĩ kũrĩa arathiĩ. Hau no twageria kũgucanio meta borithi moka matũhingĩrĩria na ngari ciothe cia kanjũ, ithuĩ twaikara stage. Rĩu nĩguo tũrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, arĩa harĩa maratwarire andũ a thoko na gũkũ kĩanda rĩ, ningĩ nĩ maramathamia, maramera mambate na gũkũ rũgongo, na kũrĩa ningĩ nĩ maramera mamomore. Tũrerwo tũthiĩ harĩa rũgongo handũ hatarĩ nginya space, na thoko ya Kiambu nginya harĩa mũrĩmo andũ nĩ makeirwo. Marĩtwa njĩtagwo Peter Kimani Mwangi, ndũgamĩire tukutuku thĩinĩ wa Kiambu sub county. Njuge mũgomo ũyũ ũrokire gũkũ nĩ ũthũkirie wĩra witũ mũno, tondũ rĩu kũringana na kũrĩa tũbatiĩ kũdropera customer tũrambindwo tũmadropere kũrĩa kĩanda, na nginya amwe mena mĩrigo, amwe nĩ arwaru, rĩu nĩ marateceka mũno. Mũingĩ wa Mathare Ngong'u Kajiado ya rũgongo wendekithĩtie kũgĩa na waragania harĩ gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ya kwambatĩria ikĩro gĩcagi gĩkĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra arĩa marahutio nĩ kũrĩa barabara ciragerera nĩ maheo ũikaro ta ũrĩa Kelvin Kĩmarũ aratũmenyithia. Mũingĩ wa gĩcagi kĩa Mathare Ngong Kajiado ya rũgongo nĩ wanjĩtie gwĩkĩrĩra nganja mũbango wa kwambatĩria ikĩro gĩcagi gĩkĩ, mũbango ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ bengi ya thĩ, amwe makiuga marĩ na hahũ ya kũhamũrithio kũrĩa maikaraga kũngĩkinyĩria bara na ikũgera kũrĩa makĩte nyũmba ciao. Niĩ ndĩna broti yakwa na ndĩrarerera ciana ciakwa gũkũ na ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ, na rĩu nĩ ta kwĩna thiri nene ĩkuo na matirenda kumbũra. Niĩ ndĩrenda nyonio gwa gũthiĩ gwaka, ũndũ wa mbere hau ndiraima nyonio gwa gwaka. Hii kamiti before iruke hii upande mwingine iende kwanza huko Kaindi, inaitwa Kaindi, iende kwanza huko isuluhishe zile cases zote ambazo ziko huko, si waruke upande huu wa Mathare B na cases za huko Mathare A hawajamaliza kusuluhisha. Oho angĩ magĩũkĩrĩra atongoria arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra mũbango ũyũ makĩmekwĩra gũkorwo magĩkungĩria andũ arĩa angĩ wara. Na thĩna tondũ ona komiti ĩrĩa yacagũrirwo nĩ andũ ĩrĩa yatũmirwo hau already hena komiti ĩngĩ andũ macagũrĩte kando na ĩyo, ĩyo nĩ tarĩ ya oversight ĩrĩa, and of which the committee chairman wa ĩrĩa yacagũrirwo nĩ andũ nĩ clarify auga o mati divided marĩ intact, but the truth of the matter is for now we have two committees. Ona ũkĩrĩ ũguo makiuga matiraregana na tabarĩra ĩno, ĩndĩ makiuga nĩ nginyagia gũkorwo na waragania. Na ndio maana tumesema leo hii tunataka tuambiwe kinagaubaga hii mabarabara iwekwe planning vizuri, tujue napitia wapi, wale ambao wataguzwa tuelezewe wataenda wapi, kwa sababu kule ambao mimi nilikuwa nimeangalia nitawaeka, wamekata Mathare wakaondoa hizo masehemu za shamba ambazo ziko empty, wakasema huko si Mathare, wakatuachia kule ambako tumefinyana tuendelee kufinyana. Nyumba ambazo ziko the existing houses tunazipea nambari, ambazo hii nambari mwisho ya yote ni mahali ambapo wataweza kupata ile cheti ama document ambayo itaonesha ownership. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kĩmaru. Aikari a matũra ma Njoga na Kariainĩ wodi-inĩ ya Mukure gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga nĩ methondekeire ndaraca ya gũkĩra rũĩ rwa Mũthambi, na ũũ nĩ thutha wa kĩrĩko kĩa atongoria mwena ũyũ gĩa gwaka ndaraca ĩno kwaga kũhinga, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Richard Mugo. Ekari kuma matũra-inĩ ma Njoga na Kariani makoretwo makĩoba thabarĩ ndaca makĩria rĩrĩa maraumĩria kahũa na ndũma ciao, no nĩ thutha wa kwaga ndaraca ya kũmakuhĩrĩria thabarĩ kumana na wagi wa ndaraca ya gũkĩra rũĩ rwa Mũthambi. Rĩu tũratũthumbũkaga nĩ ũndũ wa gũkĩra kuma mũrĩmo ũyũ wa Njoga ũka mũrĩmo ũyũ wa Kariainĩ, especially atwĩ na mĩrigo mũno mũno kahũa kuma haha Njoga gũthiũrũrũka njĩra ya Kabonge gũikũrũka Kariainĩ nĩ kĩndũ kilomita 9, na rĩu tũngĩkĩrĩra haha ona nĩ kilomita Maugĩte manerĩrwa kĩrĩko kĩa gwakĩrwa ndaraca ĩno nĩ atongoria mwena ũyũ, no ĩndĩ kĩrĩko kĩu gĩtirĩ kĩabinga, ũndũ ũrĩa ũmacũngĩrĩirie gũcanga mbeca gatagatĩ-inĩ kao nĩguo gwaka ndaraca ĩno ya mĩgogo. Na ndaraca ĩno twerĩirwo mwaka 2018, rĩu tũronire tondũ twetereire kahinda kanene twethe first aid kamũira twetereire ndaraca yako, tũrauga nĩ tũkwĩyethera ndaraca temporary. Nĩ tũkoretwo tũhinyĩrĩrĩkĩte ihinda inene mũno, rĩu tũraugire ciaigana nĩ ciaigana na tũmanogu nĩ gweterera, tũmarakaru mũno nĩ tondũ wa ũrĩa marĩa tũhĩtũkĩire nĩ maingĩ, twanakuo na ngonia tũgĩthiĩ kũgĩa ciana, tuonete maũndũ maingĩ mũno, nĩkĩo tũkire gũkũ nĩgetha tũthondeke ndaraca ĩno nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Tũrahothania mbia o ithuĩ andũ a Njoga tuone kana nĩ tũkũhota gũ-facilitate mĩgogo ĩno, tuone ũrĩa tũrĩringagĩra haha especially mũno bikibiki ya gũtũringĩria kahũa na ndũma na maũndũ mothe. Nĩkĩo tũreciririe ũguo, tũrahothania mbia o ithuĩ enyewe na gũtirĩ mũndũ ũtũsponsorĩte atĩ aratũrutĩra wĩra, ithuĩ tũrerutĩra wĩra. Kũgĩkĩrĩ ũgu, ekari aya nĩmokĩrĩire atongoria mwena ũyũ nĩ kũmawingira metho na matũ rĩrĩ makoretwo magĩtangĩka kũrũmĩrĩra wagi wa ndaraca. Tũramera moke matũteithĩrĩrie harĩa mekũhota na maigua matĩhota Ngai nĩ egũtũteithia kũu kũngĩ. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Dr. James Nyoro nĩ atũgĩrĩtie kanjũ ya magavana nĩ ũndũ wa kũiguithania thirikari ya kaunti ya Kiambu na mandagĩtarĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie gũkinya mũthia kwa mũgomo wa mandagĩtarĩ. Nyoro orĩtie thirikari ya kaunti gũtangĩkĩra mũingĩ ithenya-inĩ rĩa gwetagĩrĩra rĩrĩa maũndũ mehĩrĩria, akiuga ihinda rĩa mĩeri 5 rĩrĩa arigitani acio mararĩ mũgomo-inĩ nĩ ihinda inene makĩria. No nĩ tũgũcokeria media ngatho tondũ nĩ mararutire wĩra mũnene mũno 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 wa kũ highlight mathĩna marĩa andũ a Kiambu marathiaga through. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene thĩinĩ wa county ũkĩrĩte ũrigitani. Hĩndĩ ĩyo yothe kũrarĩ na mũgomo, thirikari ya Kiambu ĩratũraga ĩtwĩra atĩ mathibitarĩ nĩ marathiĩ na mbere wega, gũtirĩ na thĩna ona ũmwe ũronekana, andũ nĩ maronire mathĩna, gwĩ ciana irakuire, kũrĩ andũ angĩ marakuire na mĩoyo yao nĩ ĩrorire nĩ ũndũ wa mathĩna mau marathiĩ na mbere. Nĩ tũkwenda kũũria thirikari ya Kiambu ĩkorwo ĩgĩciria mũno mũno maũndũ marĩa marahutia mũndũ wa Kiambu, mũno mũno ũhoro-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. Ona ũngĩrehe maĩ, na ũrehe barabara, na ũrehe kĩ, na ũrehe ona ECD, no gũkorwo atĩ ũgima wa mwĩrĩ gũtirĩ, andũ matiraheo ndawa, andũ matirona mandagĩtarĩ, nĩ wĩra wa ũcio ũngĩ wothe. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 5. Mohoro mangĩ marĩgũkinyĩra wona ciehanda thaa 6. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Kaluma. Kaluma ĩrĩ kuo na ĩkoretwo kuo kuma njiarwa na njiarwa. Waya kwĩyũria twakinyire haha atĩa? No ũndũ nĩ atĩ Akenya othe nĩ tũĩ atĩ Kaluma ĩkoretwo ĩrĩ kĩhonia, na kũrĩ ũguo tũgetĩra mĩaka 100 ya kũrehe kĩhonia kũrĩ Akenya. Ruo rũngĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ Jumatatũ nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Muthoni wa Kĩrũmba aka Baby Toes. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba mwenyewe, Mũtaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na tea master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto, yes, na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, yes, akasahau kukuja Kameme, akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatũ nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Good morning. Nĩ thaa 5:11 na ndĩrehoka wĩ mwega na wĩ mwega mũno. Ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Gũkũ Nyairobi ithuĩ tũtirĩ na ũru, no gũgũcokeria ngatho no mũndũ na ihinda rĩake na kũrĩa we ũratũthikĩrĩria. Asante sana. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the tea master. Nĩ tũgũkorwo twĩna gĩthĩga, nĩ gĩthĩga, tiga thĩga, nĩ gĩthĩga, si ndio? Gĩthĩga 1, Karothi 1, Gĩthũngũri 2, Gĩthũngũri 2. Twĩna Reverend kuma kũrĩa PCA Karothi Parish, Reverend Lydia nĩ agũkorwo e gũkũ. Na nĩ ngwĩrire maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria nĩ ũhoro wa when death strikes at home, overcoming death of parents, spouses and kids. Hiyo maneno ndio tutakuwa nayo. No mbere ĩyo rĩ, tũtikĩambe tũgũtambũre. Yes. Yep. Nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Yes. Na ihenya na ihenya. Masalimiwa sana. Yeah. Na Simon Murashia. Nimesala Maika. All the way from Mayolo. Anakuja Sunday. Yeah, he is here. He will be coming on Sunday. Those are some of my friends that I introduced to you. Oh, thank you. Yeah, yeah. Oi. Yeah. Wow. Wow. Joseph Gakuru. Wewe andũ arĩa monagio arata makathi makera arata acio ũcio nĩ mũru. Akĩrũmba nĩ mũru. Mũmwĩtigire mũno. Arata acio rĩu magatiga gũkwarĩria. Wewe nĩ ũrani introduce. Ũmũgaceraga nao. Wow. Ciro Mũcaihe mĩtambo-inĩ. Ndung'u wa Mũkami. Mbũguo wa Elibo. Sam Kush Nakuru. Wa kũrĩa Legacy nĩ aramenya tũgakorwo just a few meters from Legacy. Yes, hapo tu kwako hapo next. Tukifungua Quickmart. Yes. Anwa Alois John Wanjiru akiwa Riyadh. Anwa Mheshimiwa Alois e mitambo-inĩ. Mwangi wa Shamata. Na tũgĩthanĩrie moro ĩtagwo West Bay Mall. West Bay Mall. Kũrĩa Gacie. Ehe. Dennis the Duke Sire of Nyandarua. Na he wa Joy Pole. Ehe. Wa Joy nĩ atigĩtwo nĩ mami wao Mary wa Ngũi Mathenge. Pole sana. Memorial service nĩ mũthenya wa Thursday. Kũrĩa Blue Springs Hotel. Na mathiko nĩ mũthenya wa Friday 31st kũrĩa Matanya na Nyuki. Wa Joy pole sana na family yanyu, arata aku na itora rĩu rĩanyu rĩa Matanya na Nyuki. Ngaikĩte wendi wake rekei maitũ wanyu ahurũke thayũ. Na arĩa othe maracakaya tũkamahe pole citu. Thomas wa kũrĩa Peters nena rwĩmbo rumupia. Aya Thomas, ndukanareke ngue ngoro nĩ tũkũrũtabuta. Ehe. Tũtikareka o Ngai ndakanareke akue ngoro. Yes. Mama Joan, Faye Ng'ang'a, Peter Mbugua Mugumuke na Golf Day Kameme FM official, Ezekiel Maina, Kayole Junction, Mary Wanjiru akiwa Nakuru, Irene Muthoni. Atigatheba rafiki yako lakini hujui atakuja lini. Oh, Mustafa wa Garariga. Murazia. Mary Jenga, Anshikushi wa Motwe. Oh, lero ni rafiki yako lakini hujui atakuja lini. Ndio agoka lini. Aliambia ule alikuintroduce. This friendship. Mia Cast Ekoria Tokyo araiga mitambo-inĩ. Roger Wanyama, Pauline Mwangi, Judy Karu, Veronica Kimani, Brown Girl, mudogo wetu mamake Felix, Donna Grace Karanja from Gracie from Roasters, Scholar Kinywa, Ivan Mbogua, Emma Bada, yes. Mustafa wa Garariga, Grace Samira Mobiles, Mathenge Electrical, Luce Bashio Mbogua, Mamake Travis. Leo nisalimia. Tumekusalimia Mamake Travis. Yes. Eunice Reka Erimuru, mudogo wetu MC wa Equity Dominic Kemani, Brayo Kan Kangethe, we wathi kuri mudogo wetu Rispa Mugeka, Julia Wothaya, ati ni wish happy birthday. Happy birthday Julia Wothaya, Zipi Kanaya kiwa Seychelles. Yes. Veronica Kimani, Joyce Wamboi, Nakuru, Beatrice Mungai, Pauline Nyambula, Riyadh. Nyambura. Nyambura Riyadh. Riyadh Saudi. Yeah. Patrick Maguta Baruku. Shuhe wa Magienda Goreti. Washira wa Sarvid araiga emitambo-inĩ. Dinda Dinda Diana. Na nĩ gũtwara hau he handũ hena Jamal Cafe. Yes. Cafe. O kũu Sarvid. Na nĩ mararuga mahamri mzuri sana. Yes. Na uga ya Raha. Ya Raha Premium Ngano. Thank you. I will want to. The only hotel that really loves me, it has put my name, Arrow. Yes. Showing the top lane. Oh, showing Kemamo for this. Oh, I saw it. Yes. Yes. You've never seen it? No, but I saw it on social media. Oh. But I've never been there. Where? The hotel. Sarvid. Yes. We went there for end of year party. I was not okay. You were, oh, sorry. Oh, yeah, I remember. Yeah, I was sick. Not doing well. You were very sick. Yes. And you touched everybody at heart. Yeah, one nugget. I could do kill nayo. Oh, okay, Get in the setup. Nengwera njukire na ndihura hure thiĩ na mbere na gũtangatha atuĩ atĩ a Njogu wa Cira acio mokĩragio na mbũri niĩ ingĩgwa no ta niĩ ingĩgwa kwaca wĩra ũkĩra hura hure ũtangathe no no rĩu tũngĩrũgama na Stacy same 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 WhatsApp group rĩu tiũrĩa kĩgoci gũkũ kũngĩamba gwetererwo na Mwaura Njikũ nĩ nyonaga mena maũndũ macio na Gathaiya kwanza Gathaiya nĩ ana Gathaiya nĩ ngati wa Gathaiya ona tiokĩrio na mbũri o yothe rĩu we no ngĩ tũngĩũkĩra ũguo gũkũ wewe Stacy Bebeti he athuri ndiro tondũ Gatonyo nona nĩ atũrehagĩra kĩrĩra akĩrehe kĩrĩra atakĩũĩ kana nĩ atĩa Stacy gakataria ũru tiguo ĩ warĩtie wega biũ ĩ Gatonyo akĩgwa more hau mora twĩ mwena ũmwe mora uonwe kamera onyeshana mora hapo nyuma mora twĩ mwena ũmwe hai kwa mafans wetu haya ametoka Kisii mwena ũmwe Friends at large. Ah, niĩ ngwendete niĩ thaa ti niĩ. Wanga. Wanga. Acha kutenga wanga. Mimi nakupenda sana. Jeff wa Muthaiga Country Club mitambo-inĩ. Shiro Peters, no wamwona Shiro Peters? Ĩĩ, Shiro Peters. Na wa Kariuki. Ĩĩ, mageithĩke mũno harĩa marĩ. Me mitambo-inĩ. Ĩĩ, mera tũgacokera maũndũ mau. Na mageithie Muthoni wa Ting'ang'a. All right. Ashiro Margaret Saudi Arabia. Josephat Maina. Sami Victor. Yes. Caroline Mombi. Gatua Nafu. Mũndũ ũgwĩtwo Rosemary. Sarafina Nelly. Yes. Saudi. Haiya. Shiko Mwene Kanyotu. Gaf. Wow. Kedoki Properties. Rosemary Waboi. Igwe. Jerry Pauline. Gathemba ko sawa ndinanyita. Joram. Wagĩkomba. Acio nĩ arĩa tũngĩũkĩrio. Akima Mso Gathemba kwa roho anakuita ngoms haziishi. Ati ngoro yaku ĩranjĩta ngoms. Arua rĩu ndakũruma na ngoro. Andũ maraiga na gĩtoero. Wacha tusionge. Wacha tusionge mambo ya gĩtoero. But wale niko sure watasimama ukianguka na kiti kama T master. 100% hata mbele ya koti. One Stacy. Ana huwa ingĩũkĩrio na rũhĩ. Gĩthũrai. Kwanza ũngĩkorwo we wĩho. Kĩra tereire athuri arĩkũ. Akĩra he mbirũ. Na niĩ hĩndĩ wĩrĩga kũgwa haha. Oni. Oni. Oni no ndakũnyitire guoko. Nĩkuona. Hĩndĩ na tiri ndacetete mũrango ũcio. Nĩwe wacetete. Nawe. Ona we ũngĩrũgama ta niĩ na Stacy na Mora. Ũngĩũkĩrio na kamera. Ũkĩrio na kamera. Haki Gathirwa ako mitamboni. Siko wa mũcokie kũrĩa Thubukia. Na rĩu tondũ Reverend Lydia Kahigane, she keeps time. She's a timekeeper. Yes, she does. Tunataka tumalize kulipa hiyo bill. Juu anytime ataniandikia I'm here. Ndegenye eha. Ndegenye we ũregeire raini ĩrĩkũ? Baba newborn. Kĩharana gĩa kwĩigĩrĩra. Haya. Reverend andĩka niko around. Tũrehe bill. Tũngĩũkĩrio nake na makobi. Mũno Ndegenye. Twĩna Ndegenye. Mzee wa kulia. Mũndũ ũranyua iria rĩa mwana. Akarĩra. Mũndũ wa gũkĩrio nĩ athuri na mbũri. Koera kũnjĩra wothe ũrĩraga na nĩ njũĩ a few others. Ĩĩ. Mũndũ wothe ũrĩraga ndangĩũkĩrio na mbũri. How now? Rĩu rĩ, ona mbũta indarakwĩrire mũkoragwo hamwe. Ona mbũta tũngĩka tũtingĩũkĩrio. Ngĩũkĩrio ta Wanjirũ wake. Atĩrĩrĩ, mathaa maya reke tũrĩe kabugara. Yes. Kabugara. Of ngima. Kabagara kabagara. Yes, Raha Premium. Catherine Irimba. We miss wa Munyoro. Is he out of the country? No, he is nini. He is just there. He's just keeping cool. Stacy tatuhe horo tondu ni ucio muno. Aca e bũrũri-inĩ. Oh haya Haya tatuhe icio Haya Urona tarĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere? No gũthimĩra ũguo 1 2 1 2 kũbanga wĩra. Oh sorry, nĩ your neighbor gĩcagi. Asiguzwe. Haya asiguzwe? Jirani yangu asiguzwe. Wow. Yeah. Hata mimi wasiguze Samido. Mtu atashika Samido. Ama Gatutura. Ama Kamoko, Bishop Archbishop JJ, Medho, huyo mtu Kirinya karao itaaka moto. Nikwambia mtu aliguza Samido. Anaitwa Korosh. Kururia ni kulewa. Sema mwingine serious. Hakuna mwingine sahi. Yeye alikuwa amejaribu kumguza kidogo. Nikaona yako habari. Nikajua jua una supportingi. Ni lazima nikushow mtu. Hiyo ni siro. Huyo sio yeye. Ama si ule wa mrafiki wangu. Ni huyo. Ule alikuwa anataka kunioa. Huyo niulizeni. Huyo ni siro. Alikuwa amejaribu. I think na nikiangalia hiyo post ni kama alipost usiku, ni ukweli. Ni vodka. Hiyo ni sawa. Si umpeaga JD. Anaweza fanya kitu mbaya tuandikwe na baka hiyo yetu. Ateraiga muthe wanyweko. Arĩ o around. Oh, you are kababa hii? Yeah, napanga kazi. Kũringana na ũrĩa tũrarĩtie ira. Akiraga agĩbanga wĩra ona ena homa aya angĩ othe me thutha wake magakira. Monete makĩthanja makondo. Sorry, ndatũrĩre matũ. Ndũkĩigua tambũrire atĩrĩrĩ. Igua. Mũndũ wa tũhũtire tene ũguo. He ũndũ silence yaragia. Silence yake ũrĩa yanĩrĩire. Bara ũkarũaga ũkirĩte. Rĩu andũ mararigwo rĩu egwĩka atĩa mokĩra. Hashtag. Hashtag. Rĩu egwĩka atĩa ma. Rĩu egũka na harambee ĩrĩkũ? Makiraga aya angĩ automatically magakira. Njũĩ ũrĩa gũthiaga. Na thaici nĩ gũikĩria araikĩria. Anga nĩ rĩrĩ nĩwe ũgomithagia kĩrĩa kĩama kĩu kĩao kĩa opposition. Anaamka anasema jeshi tutoke. Tunyamaze. Jeshi mwĩkuoka na nĩ mũkomire. Agĩũkĩra ũkamũigua na kũu Machakos. Matingĩamba gũthiĩ nĩ rĩu nĩwe mũnene. Agokĩra agathiĩ Kĩrĩnyaga. Akona fare. Already akona fare. Ashanyamaza. Matingĩthiĩ kũndũ. Ashanyamaza na akazima simu. Na fare iko kwa M-Pesa yake. Inajileta Rigathi Gachagua as received. You have received fare. Jeshi yothe ĩrokĩra ĩgakia thimũ. Na nĩ kwĩ rĩmwe tũkĩra tũkamũte ĩkĩ wa Mũnyũrũ ĩkĩ Gaceitha. Gaceitha umeficha fare ya wenzako. Nĩ maremirwo nĩ kuma. Wenda kuga wa Mũnyoro nĩwe ũkoragwo na gũtũ gwa gũthikĩrĩria. Who got balls? Chapakari hao. Who got who got the balls? Hey, who got the balls? Who lets the dogs out? Who is the father? No, no, ithuĩ rĩu rĩrĩa gũkũ tũraikara ũguo tũgaikara ũguo. Na tũhutie nginya tũrakĩaga mohoro. Na cai. Ũkĩra mũnene no kiuge kaũndũ. Ate nĩ press ups areka ya kũ-inject. Aya angĩ matikĩ-injectage. Wĩagĩka 10 meka 2. Press ups. Nĩ matakĩrĩma. Hey, no nĩ ndamuonete kanitha kũndũ Nairobi. Ĩĩ, nĩ aumĩrĩte kanitha ũguo. Ĩĩ. I saw him. Araikara thĩ o ta andũ arĩa angĩ. Araigua kiugo wega. Na Mama Dorcas na the sons. I thought I saw them. Yes, yes. Nĩ ndĩretegerera arĩkia nĩ egwĩka mũcabara. Ĩĩ, arokĩte. Ithona-inĩ ũrĩa areringa marima. Arĩkia kanitha arageithia andũ hau nja ũrĩa mwĩkaga arainũka ranji. Marathiĩ kuona cartoon. Agĩkira no akorwo no atũhĩtĩrie mũno. No kũhorera eterera. Aya angĩ makĩrĩ kũ? Marĩ o kuo, Karonjo arakĩrĩ o kuo. Ndakĩmũigua gũkũ andũ-inĩ. Andũ-inĩ FM. At least nĩ ndona ũmũthĩ Justin Muturi. Anene a ciama atongoria ciama ngũrani ndamona mena Gideon Moi, Senator Gideon Moi. Yes. Nĩ maramũtindĩkire hĩndĩ ĩno yake na ndanaria. Hĩndĩ ĩno gavana ararĩtie. Ĩĩ. Maramũgucia ndanaria, arakira. Hĩndĩ ĩno tũrarĩ na gũkũ. Ndĩreciria onake wa Mũnyoro nĩ athuri arĩa notĩ. Agĩkire eciria gũtũkirĩra agatũkirĩra. Eciria gũtwarĩria agatwarĩria. Ndĩciria no andũ arĩa maciaragwo me notĩ. Andũ arĩa mahũthagĩra silent treatment. Ũcio nĩ Gatonye. Wamũgeithia ndarakũgeithĩka. Nĩ Gatonye aikaraga ũguo akahoria thimũ rĩu mũkarigwo ekũ. Kũrathiĩ atĩa? Ndayaria na mũndũ. No nĩ aramonita. Anyway, niĩ ta reke twĩrĩre gakima gaka by the way kabagara. Akorwo nĩko mararĩa mahirũkĩte ũguo. Aba Madorocas. Nĩ marokĩra. Ĩndĩ mokĩra. Amũra tangia kameme hau ndaigua ũkĩgwetwo. Kaĩ waririe wĩ toro. Aya. Haya. Nĩguo gũikaire. Nĩ makĩrĩa kabagara. Ĩĩ mwokĩra rĩ mũhurũkĩte rĩ. Tondũ nyonaga e mũrĩithia wĩ gatũ rĩ aringĩrwo matumbĩ. Ĩĩ tũmatumbĩ. Mekĩrwo nyanya na itũngũrũ. Na gabiribiri kani tondu angigeria ni aguthuka muno. Kani coke makiruge gakima ga kabagara. Ah, tweterere Ngai ithuĩ tukiuge atia. Raha Premium kabagara mutu uyu akire wa ngima. Yes, mwega muno. Ũgũra nduka-inĩ o yothe ĩ hakuhĩ nawe. Na tugakorwo naguo tukihingũra Quickmart. Definitely. The 63 branch. Banana Road. Yes, yes. This Friday. This Friday. Yes, ukiyumiria na njira nene we muikari wa banana. Na matura maria marigicĩirie. Yes. Ndenderu. Ndenderu. Bypass. Yes. Githogoro. Tugakorwo hau Banana Road wambatĩte ũrorete mwena wa Bano. Hau niho tugakorwo tugicanjamuka. Right. Naguo ambassador Githigithia gikurehera utalii road safety campaign kuma Petans tumete Karatina turorete ya Rware. Ndereba haha niwe ni haturi. Ah, haha turi ni demu-inĩ Karatina. Na haha tugaga andu mathie kahora tondu wahetoka haha gukinya kanyama na he muikuruko mukari muno na ngari ni ciikaga accident twakinya Rware. Manager. Yes sir. Amukira ngeithi cia ambassador. Ni ndaciamukira. Good afternoon students. Good afternoon sir. Which are the major causes of accidents in Kenya? Overspeeding. Driving under influence. Driving and roadworthy vehicle. Petans Driving School riu marĩ na utalii road safety campaign kuria uraheo 15% discount na ukongererwo free basic mechanical course. Tonya ruhonge rwa Petans hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0705050504. Wĩ mwega muthikiriria gitagwo Peter Gicuki, chairman Top Care Lads Kenya. Makiria ma miaka 20 ndi mundu kiumbe ni ngoretwo thuguri-ini ya migunda na ngagia na uhigiriru munene muno. Experience ino yakwa ya kahinda karaihu ni ihotithitie kambuni ya Top Care gwethera customer aitu migunda genuine na ĩ kundu kwega. Undu uria ingikuririkania ni ati utanaruta mbeca ciaku muhuko uririkane nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 nakuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana utucerere ofici-inĩ citũ Ruiru kana Ruai Ruai Plaza. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Top Care Lands. Kama uko na hizi pia hizi na hizi pia, Nicole, unajua una call nani? KC Banka. Ndio, KC Banka kutoka KCB Bank Assurance Intermediary Limited. Nitakupanga na insurance ya kishua, gari, afya, elimu, nyumba na kadhalika. Acha stress za insurance. Call 011 087 000 or visit your nearest KCB branch. KCB Bank Assurance Intermediary Limited, regulated by the Insurance Regulatory Authority of Kenya. Nĩ thaa 5:30. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Petans ũtungata hakuhĩ nawe. Itanya ritũ empowering mbeũ njĩthĩ menyitĩre skills ikũmahotithia kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra. Oho ũnyitanĩri na honge itiganĩte tũgagũcarĩria attachment. Kothi itũ ya driving nĩ very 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 affordable gũtwarana na mũhuko waku. Nĩ twĩkĩrĩire road safety tũgĩgũthomithia driving. Mũikari wa Mount Kenya region tũcerere Nyeri kũng'ethera stage Karatina, Othaya, Kagio, Mwea, Kirogoya, Murang'a, Kenol, Kagari. Thimũ nĩ 0721328383. Website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Kameme, kameme, kameme. Right, thank you so much. Nitha 5:30. A very good morning. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Tea Master. Joy Millers Limited nĩ kambuni ĩgũthĩagĩra mĩtu ya gĩkĩro kĩa igũrũ ona irio cia mahiũ. Na rĩu mena mũtu wa ngima ũĩkaine ta Raha Premium Kabagara. Nĩ mũtu wa ngima ũrakũrutĩra ngima njega o mĩa kwa mĩa. Yes. All right. Very sweet. Nĩ tũgakorwo na iheo cia mũtu ũcio actually mũthenya wa Friday. Twĩ kũrĩa Banana Road twerekeire Banana. Ĩyo by the way ni constituency ya Mheshimiwa Kawanjiku. Nakumbuka tulienda kule kwa Muheshu huko ndani. Kuna siku tulienda shule fulani hapo. Yes, sasa, yes, yes. Sasa ni hapa sasa ukishuka. Hiyo ni constituency ya Kawanjiku, ambiwe tutakuwa kwake inje, gwakeja. Gwakeja. Na riu waigua Kabagara ugakimenya maundu mothe ni mega. Ngima ya ngima njega, mutu mwega, gakima kega, kahoreru na ni premium. Premium flour. Nä ngå coka ithaa rä u rä ngä ngwä re ningä må tu wa ngima o mwega må no makä ria kuma kwa Joy Millers na ndå rä na goro må no. Yes. Right? Ũngĩkĩenda gwĩtĩrwo mũtu ũyũ Ĩni. no ũhũre 0723 Yes. 730 539. Piga hiyo order. Yes, Aha. 0723 730 539. Yes. Ũreherwo mũtu ũcio nginya hau ũrĩ. Na please. Yes. Mama ti mcanjamũka nĩ tũrĩ tũtuni tũingĩ mũno. Tũtige kũhũra thimũ kũrĩa tũkauga atĩ ndamera mareherwo mũtu kũrĩa marĩ. Please, let's get serious. Nĩ mũndũ ũrenda kwendagia. Kũrestock. Wĩ mũingĩ. Wauga kwendagia rĩu magũcoka moige tũrerirwo mũrenda marketers. Rĩrĩa kũrĩgĩa opportunity nĩ tũkũmwĩra. We'll tell you. No wenda kũrestock. Prishama wenda gwĩtia pellets tondũ nĩ iroka. Yes. Wenda kũmenya mũtu ũyũ wa toto raha toto uji ũrakorwo ũgĩkiuma nduka-inĩ rĩ itakuwa kwa stock lini, na hiyo raha wimbi na raha family uji hũra na beno 0 7 2 3 Yes. 730 539. 0723 Yes. 730 539. Rose wa LNT tũrena kĩira na aranjĩra ngũgeithie. Oh, ndageithĩka mũno Rose. Rĩu ũndũ ũrĩa ngwendaga gũkwĩra ndaigua gwathimũra. Nyambe njathimũrwo nĩ lip gloss yakwa ĩna mint. Oh, okay. Maridadi Motors Sacco nĩ marakũhe kamweke ga kũigithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima nĩcio EV bikes. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na betiri yayo ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2, na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora. Wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ wĩyonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709 888 333 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station. Njĩtagwo Ambassador Gĩthigithia ngĩkũrehera Utalii Road Safety Campaign kuma Petans. Ndĩ gũkũ Kamakis Bypass ndoiga nyambe ndonye Petans nyone ũrĩa arutwo marakenera maendeleo ma Advanced Modern Town Board ya overpass na underpass. Manager wĩ mũhoro? Ndĩ mwega mũno Ambassador. Arutwo nĩ akenu? Nĩ akenu mũno. Reke ndĩmageithie na ndĩmorie kĩũria. Hello students. Hello. How many legs does a saloon car have? No legs but 5 wheels. Petans Driving School rĩu marĩ na Utalii Road Safety Campaign kuria uraheo 15% discount. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Ruiru opposite Stage, Kasarani opposite Equity, Mwiki, Santon, Buruburu, Umoja na Tasia. Thimũ nĩ 0705 050504. Njĩtagwo Violet Wambui, nyumĩte Gatũndũ handũ hetagwo Mũndoro. Ndĩraingĩrire thĩinĩ wa thoko, ndĩra dial star 292 hash, ndĩrareherwo motorbikes, cooker na smartphone. Ndĩracagũra smartphone, ngĩkĩra pin ya M-Pesa, ngĩ-confirm ciringi 60. Ndĩrahũthagĩra gathimũ karĩa kanini ga buttons. Ndĩraigua ndĩ mũkenu tondũ ndĩrĩhũraga mbica maũndũ ma internet. Soko Murwa nĩ ya ma tondũ niĩ no kũigua ndaiguire rendio-inĩ na ngĩbuatĩrĩra makinya marĩa twerirwo na ngĩgũra thimũ na ciringi 60. Onawe rĩu no wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Soko Murwa. Nĩ ũhũthũ, hihinya star 292 hash ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pini yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Nĩ thaa 5:36. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya. Maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ũrĩ fresh, ũrĩ mũtheũku, ũrurĩte na ũrĩ na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ũrĩ wothe ũrĩ na Sawa Lotion. Right. So what do you do with your free time? Mostly my free time, I research. Oh. Oh, can I have free time? Okay, the hobbies. What do you love doing? I love walking. For fun. I love walking. Oh, for yes, fun, yes, eh? Yes, yes, yes. Oh, yeah. I walking you love. Yes, I can walk. That one. That one is true, honey. Aki mina naeza tembea. That is true. Yes, my phone ikiwa off. Yes. But I just walk. That's good therapy. Yes, yes, una yes. Una med. Pia nabonga na God. Meditation. Auntie? Mi umedi kwa bed. Me, my free time I sleep. Sleep. Yes. Oh. Okay. Unalala like sleep sleep. Sleep sleep. Oh. Well done. Na ukiamka? Unarudi tena kulala. Nakula nalala. Ah. Na wewe? Oh, uogi, unakula unalala. Sawa. Maisha ni yako. Asubuhi. By the way na utachoka. Alafu nitaoga tena nikilala sasa ile serious. Alafu tena bado uko mtoto huna uchafu nyingi. Na wewe, what do you do on your free time? I put my phone off. I put Wi-Fi on. Nisipigiwe. Sasa sitaona thread calling. Yes. Then naanza kuingia huko kutafuta tule tu vitu tutafanya nicheke. Oh, watching. Nina watch. Sasa weekend niliona Aki Wewe Mwas. That guy. Nilirudi zote. The walking set of Aki Wewe Mwas. Yes. Asejere to. Te Aki Wewe mama. Ucio ndikarite uguo hindi ĩyo ĩngĩ nĩguo ndonire MC wa makonia Kinagi. Ũrĩa wĩkĩraga mũndũ gakonia akanyorosha wega. Anogorire mũno. Rĩu nĩ ndĩronire Aki Wewe Mwas. Mumwangalie huko online. Yes, he's doing a great job. Anafanya mtu anafanya tu story very relatable. Changanya na ya Mwihaki. Siku hizi sitaki kwa shughuli. Nafurahishwa na Mwihaki. Of course kufai. Chugulia kwake bote lazima. Namuona huko ndani Ole Mosodoro akiiba kwa mvua bila silal. Wewe naonekananga. Alafu naanza kuingia kwa live za watu. Inaona tu anatukana huko kwa live hata za maombi. Mimi natoka narudi sasa kwa Aki Wewe Mwas. Naingia kwa Gikunyore. Yes. Kutoa tu skits. Yes. Wakiwa na mamito. Ezina Eva. Kwanza kuna wengine wamepiga wakiwa strip club. Yes. Very nice. You will be happy. If you have serious life, ishida yako. If you want to live wrong, ona hao watu. Yes. Medication by Baby Top 1 times 3 over the weekend. Now. Thank you. Avenues maratwira atia? Avenues maratwira atiri wenda ngombo. We wi murimi na ni wendaga ngombo. Nigetha utwarithie urimi ucio waku na mbere. Avenues meha ni undu waku. Avenues wira wao munene metagwo Agri Trade Lending Company na maheanaga short term flexible loans ithondeketwo ni undu wa wewe biacara-inĩ ya agri business. Kwina ngombo mwanya mwanya ta Agri Credit Line, Agri Supplier Financing, Agri Buyer Financing na Stockist Financing igukiringana na mabataro maku. Kiria urabatara no M-Pesa kana bank statement, invoice na rugano o runini tu nigetha ukiheo ngombo. Ingira oya namba ĩno nĩ yao ya WhatsApp 0795 021 243 0795 021 243. Mesave waranĩrie nao online kana o apply kũhĩtũkĩra star 789 star 89 hash star 789 star 89 hash o rĩu nĩgetha wamũkĩre ngombo kuma kwa Avenues. Ndariganĩrwo nginya nĩ ngĩa man. Yes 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 githua man. Tunyamu tu ni tukenagia. No iwe nginya Ole Msondro. Yes, Ole Msondro ndugu yandete mtoto yangu rumwa. Anaiba kwa mvua, yeye ni mwanaume huyo. Bahari. Okwita ngima na ine na hire ciana. Ora eterere ikorire. Ndui ni areka mvua mwaka uyu riu. Ora eterere ikorire. Tabo moikerie kandi. Aya. Si Ole Matope. Ole Matope ni tofauti. Kuna Ole Matope, Ole Mosondoro. Ole Matope anakuanga kwa serious TV station. Yes. Na Ole Mosondoro huku huku yarethea sugura TV screen ora digital. Cioma ti postaga. Fahari Homes maroiga atia? Fahari Homes maratura mena migunda miega muno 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 kundu kwega na maratũreria na thogora mwega muno. Wenda mugunda mwega Fahari Homes nĩ maragwĩtĩra mugunda kũrĩa mwena wa Kithioko. Nĩ mita nini tu nĩ ndagĩka 20 kuma Matu town na 50 by 100 marakwenderia na thogora wa 145. Wona warĩha cash, warĩha na installment ũkũrĩha 180. Ũgoka ũkaigĩrĩra balance ya 70, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Ningĩ mena mĩgũnda Mugunda ĩngĩ ĩretwo Achievers Garden Makutano ma Sagana Mwea, project ya 50 by 100 a 1.5 km kuma PI Shopping Center na mita 600 kuma barabara ya rami. Thitima ikuo, maĩ mekuo, nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno. Cash ũrenderio 599. Ningĩ no wĩigĩrĩre deposit ya 200,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oya namba ĩno 0704 000 111, 0704 000 111, kana wĩkinyie Kamakis Naivas Building 3rd floor, waranĩrie na Fahari Homes. Well done. Eribo ni agoithia vendera. Mugwa Eribo aiga lunch on Friday will be on him. Twahingũra harĩa Quickmart Banana Road. Yes. Ũkĩrora bano. Tũgĩharũrũka rĩu tondũ tũgakorwo twĩ hau. Lunch ni pale Kapok. Oh, thank you. Thank you Bugwa Eribo. Unakumbuka ile pork tulikula? Ulikuwa? Yes, yes. Hata kuna siku alitumana hapa. Oh, lakini ulikuwa tukitoka ile Rwaka. Ah, hiyo siku hiyo tulipoteana. Ni ile siku I was traveling. Kameme kayukamwe. Kameme. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makĩria. Na rĩu no